Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mĩgithi ũĩkaine ta Samidoh nĩaramakirie macambĩki ake thutha wake gwĩkĩra gabica kũrĩa nenda-inĩ na aronekana nĩ ta e thibitarĩ, na arandĩka ũũ nenda-inĩ: "It's not the fight that breaks you, it's the aftermath. When simply being associated with you becomes a risk, people act out of fear to silence you. It hurts, but strength is choosing not to disappear. Strong we stand." Ũguo nĩguo arandĩkire kũrĩa nenda-inĩ. Na rĩu kwĩ macambĩki maracangĩire maramwandĩkĩra ũũ, ta mwarimũ Wairimũ nĩaracangĩre arauga, "Praying with you Sam, swift recovery." Nake Karangũ Mũrayo onake nĩaramũwishire quick recovery na aramwĩra speedy recovery my brother. Sammy wa Diamond Achievers onake ndanatigwo thutha araugire, "You are strong. Nĩkĩ mũthuri? Can make a very good trumpet but the question is, who will whistle?" Nake Karis nĩacangĩre akauga, "I'm telling you bro, it's the aftermath. Now repeat in simple language and get to the point of what you're saying without using parables." Nake Samuel Mbugua nĩaraugire, "People with high IQ will get him right. Ni kwa msimu tu. Nasikia and kushout one time." Nake George Mwangi nĩaugire, "Why is Samson and Delilah coming to mind?" Tũrakĩmũwishĩra quick recovery, kũhona kwa naihenya